tunakutana na shida, tunashindwa kumwangalia Mungu, kumtazamia Mungu. Lakini ukiondoa macho yako kwa yule ambaye amekuita, lazima utaona mambo ya kukumaliza. Praise the name of the Lord. No kinya wone maundu ma gukunina na no kinya riugabu ati ne guthira ndirathira. Mwathani arogocwo. No ukitikira kuroria maitho maku hari uria wagwitire mandungithira. Mimi macho yangu iko kwa yule ambaye aliniita kiwa kijana mdogo wa miaka 12. Hajawahi kuniacha. Hati mwingine nilikuwa ninalala juu ya miti nikiomba, na hakuniacha. Na ni msitu upo oiguage nyamu ya ruma na ndadigire itiangorie kwanja kukura ruma nyamu nikuo ndenda kuthie kuhoya choki atwike no adige. Praise the name of the Lord. Tazama aliyekuita hawezi akakuacha. Praise the name of the Lord. Dile fasting itari dageria kinya ya toro ikarage thiko ithatu utakomete ogwage macani iguru oro kuguithagie macani iguru ukenderea na toro na nikugugwire eciria nikuringika. Hau niho ndamenyire fasting iria ndito muno ni ya toro. No ikare thiko 40 utarite, no ungiikara thiko 10 utarite anga no ukue. No ukue ukikara utarite toro for 10 days. Ewageria ndagere ithatu ndaguire macani iguru na ngĩigua ta thĩ mattress iguru ũkĩenderea na toro wako. Ndaiguire ta thĩ mattress iguru na ndokĩraga hwaĩ-inĩ, na rĩu thĩna nĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo wĩra. Rĩu ndatindire ngĩethwo irwo nĩ kũnana nĩte nĩ kũrema nemete. Mangĩamenyire nĩ kũgũire macani-inĩ rĩ, nĩ ũkuga ũgũire macani igũrũ ũgĩetha Ngai. Praise the name of the Lord. Alafu akuache kutuacha. Praise the name of the Lord. Hawezi kutuacha, hawezi kutuacha. Tumetoka bali jameni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati Petro aliondoa macho yake kwa yule aliyemuita, akaona upepo na akapiga yowe akasema ya kwamba ninaisha. Ndio yeshiragia haria Yesu arogamite oguo aramwitira ni handu comfortable muno hatire na ruhuho na makombe. No Yesu ni gukura akurite undu angiahotire kugera mai iguru. Praise the name of the Lord. Ona riu gutire hindi mai ma magerio mariaga we ni bio gukura ukinye level ya kugera mai iguru na nduigue mai. Praise the name of the Lord. Na ndurikire ugerage mai iguru na nduraigua guoya na nduraikiria mai nda ni bio gukura gutire maundu mari cenjia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũra tũthiĩ level ya kwaga kũigua makombe, tũthiĩ level ya gũtuĩka atĩ no tũgere mai igũrũ na tũtigue na matũ tinine na tũtirimirĩre na kũu thĩ. Nĩ ithuĩ tũgũthiĩ igũrũ. Praise the name of the Lord. Nĩ mũndũ ũthiaga igũrũ. Challenges iticenjagia no ta gũkũ mũhuro wa riũa. Ndũgecirie kwĩ challenges icenjagia, nĩ mũndũ ũkũraga level ya kufight na challenges, ya gwĩtiria challenges ciothe. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa akũrũ ta nyina Shiro na nyina Gathũrai na arĩa angĩ no mamwĩre kana challenges nĩ icenjagia kana kwĩ mathĩna macenjagia. Nĩ mũndũ ũkũraga akahota kũmetiria mathĩna mothe ũkametiria gũgatuĩka gũtirĩ ũndũ ũragwĩtiria. Kwa hivyo Petro akapiga nduru akasema ya kwamba ninaisha. Yesu akamshika mkono akamwambia imani yako iko wapi sasa? Shida ya Petro ilikuwa kuondoa macho yake kwa Yesu, akatazama upepo na mawimbi. Praise the name of the Lord. Na rũĩ na makombe. Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza inasema and when he saw the wind boisterous.
ni makũmbĩ ma maĩ marĩa mokaga moyanĩte ũguo. Na kwĩ hĩndĩ ona niĩ mangũithĩtie ndemu ndĩ cukuru, thiĩte gũtaha maĩ, twathiaga tũgĩtahaga maĩ na ibũyũ. Rĩu my brother haha na niĩ ndĩ haha nĩ maĩ ndĩrataha, niĩ ngĩona ndemu yothe ta ĩrathiĩ, ngĩona thĩ yothe ta ĩrathiĩ. Ũrĩ wakuhĩrĩria ndemu makũmbĩ mau one mũndũ onaga thĩ yothe nĩ ĩrathiĩ, ngĩona yothe nĩ ĩrathiĩ. Ndaiguire ngwĩte ndemu thĩinĩ na nguo cia cukuru na ibũyũ ciakwa, ngĩgwa kũu na nĩ my brother wakũrigĩ. Praise the name of the Lord. Uguo tigai kũrora makũmbĩ, tigai kũrora rũhuho, tiga kũrora marĩa ũragerera, tiga kũdistractwo nĩmo. Rora tũrorei Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte. Praise the name of the Lord. Biblia inasema in the book of Thessalonians, 1 Thessalonians 5:21, ya kwamba aliyewaita ni mwaminifu na yeye atafanya. Ũrĩa mwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka. Nĩ wa kwĩhokeka ũcio twĩtaga. Korwo nĩ mũndũ watwĩtĩte, kaĩ tũkĩrĩ wĩra? Tũkĩrĩ wĩra. Praise the name of the Lord. Tũngĩabutirwo tene korwo nĩ mũndũ watwĩtĩte. Lakini anayewaita ni mwaminifu na yeye atafanya. Atafanya makuu, atapelekana na wewe, atakushika mkono. Praise the name of the Lord. Aliyekuita mtazamie yeye peke yake na hata kuacha milele. Praise the name of the Lord. Mwathani aheo goci. Amen. Mwathani aheo goci. Amen. Nikocaga Ngai tondu Ngai agwĩta nĩ agwĩta, ona inyuĩ mũretwo nĩ Ngai. Ikura citũ iramũingĩria. Naigua ministers, ani kura citũ iramũingĩria wĩra-inĩ. Ngai agwĩta nĩ agwĩta kura ciathu. Nĩ Ngai wĩtaga mũndũ na akamũhe paper. Praise the name of the Lord. Akikuita amekuita. Hakuna mtu anaweza kukuchucha, labda ujichuche. Kwa hivyo mtazamie yeye peke yake. Praise the name of the Lord. Ninataka niwaombee ili nimalize katika jina la Yesu.